Ene mĩkawa mwena wa Narok marĩ kĩgera-inĩ matoĩ ũrĩa mabatiĩ kwĩruta thutha wa agendi aingĩ arĩa maretereire mamagenere na mambura ma Easter kwanjia gũkanja thabarĩ ciao kumana na kũhingwo gwa kaunti ithano bũrũri-inĩ. Gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai augĩte ikinya rĩa thirikari rĩrongoreirie kũguna Akenya othe, akiuga bũrũri no ũkwĩhanda. And with cancellations, as usual, the hotels loses money. The next thing is there are no jobs. But on the other hand, it's about life, saving life, because people are dying. So trying to balance the two, the government looks at life. That's what you try to save. So the industry is suffering. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya wonjoria mwena wa Narok nĩwe David Mpatni akĩaria arĩ wabici-inĩ yake nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa kwamũkĩra njanjo ya COVID-19, akĩra ene mĩkawa matige kũhũthia kũmĩamũkĩra. Maya nĩ mamwe ma mathĩna marĩa mokanĩtie na itua rĩa President Uhuru Kenyatta rĩa kũhinga kaunti ithano, ene mĩkawa makiuga marĩ na guoya wa gwĩkora magĩtara hathara ta mwaka mũthiru.